Ingire gatheti-inĩ. You are well? I am well. Good to see you. Karibu sana. Asante sana. Rĩu ngwĩciria ici cia marigitari nĩ ihiũhirie maũndũ nĩ tondũ rĩu nayo ngatana makanitha gwata kũrĩa gwa Gathoreki nĩ marakĩrutire ndũmĩrĩri mũthenya wa ira na marauga na president thikĩrĩria andũ aku tigai kũrũgĩa na mĩrũgamo mĩrũmu ikarai thĩ mwarie nĩ tondũ ona mĩoya a Kenya no ĩthiĩte na mbere na gũtuĩka nĩ irora hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mĩrũgamo ĩno ya marigitari atungati aya kana mabadha aya arĩa maratuĩkire nĩ maruta ndũmĩrĩri ĩno kuma gũkũ Nairobi mwena wa Kareni ona no maraugire atĩ wakorwo gwĩ kĩndũ kĩhinyĩrĩrĩkĩte nĩ makanitha kana mathibitarĩ marĩa makorwo rungu rwa kanitha wa Gathoreki nĩ tondũ NHIF ndĩmarĩhĩte o makĩria bilioni 2 na makauga rĩu ona motungata makanitha-inĩ maya nĩ marĩmete nĩ tondũ rĩu kuma rĩrĩa yakĩambire kũrũgamia kũrĩha andũ rĩ matikoretwo makĩamũkĩra kĩgĩna kĩu ndĩkaratathi-inĩ ga kenda dondoza hapa na pale. Mama aibishwa kukataa kumlipa beba sokoni. Wanatumia mwizi. Vitisho vya ex vya mfanya demu kumsukuma mchumba kubadilisha ukumbi wa harusi. Mana thire rukwekira kongi. Hithoini. Mana ngirwo ni borithi. Haya. Tuthi gatheti-inĩ ya Business Daily ũhoro ũrĩa ũhetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere kambuni ĩno ya ndege ya ũkui ya Kenya Airways ĩroiga andũ arĩa mathiaga na ndege ciayo nĩ marakorirwo magĩte ciringi bilioni 4 na milioni 300 thutha wa tigiti ũrĩa magatĩte gũthirĩrwo nĩ ihinda rĩa kũhũthĩka na nĩ rũgano rwĩ karatathi-inĩ ka mbere rũgatambũrũkio nginyagia karatathi-inĩ ga kerĩ. Kambuni ĩno ĩroiga customers kana arĩa magĩthiaga na ndege icio mwaka ũcio ũrathirire amwe magatire tigiti no magĩcererwo nĩ gũthiĩ na ndege ihinda rĩrĩa tigiti wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩhũthĩka rĩgĩkinya mũthia na tigiti ũcio ũkĩya gũkorwo ũtekũhũthĩka rĩngĩ. Nĩ riboti ĩrutĩtwo ya gũkinyagia mweri-inĩ wa Dithemba ya mwaka ũcio ũrathirire wa 2023. Ona gũtuĩka kambuni ĩno nĩ ĩronania ona akorwo kũrĩ na athii matakorirwo magĩthiĩ nayo namba ya andũ arĩa makoretwo kana namba ya athii arĩa mahũthagĩra kambuni ndege cia Kenya Airways nĩ ĩkoretwo yongererekeire na gĩcunjĩ kĩa 54.3 harĩ igana. Haha magũrũ-inĩ nĩ ndakora mbica waziri wĩtagwo Mithika Linturi Franklin mbere ya kamĩtĩ ĩgiĩ ũrĩmi kũrĩa bunge-inĩ ya Senate ĩrĩa ĩtongoragio nĩ seneta wa Kĩrĩnyaga Kamau Mũrango. Nĩ aronirio bataraitha maseneta nginya nĩ maramenungagĩra tondũ maina sabu mararĩ na sabu na Linturi nĩ acokire aroka gwa Citizen TV wayaronio nĩ Sam Gĩtukũ. Was it fake? What is the opposite of fake? Arauga genuine. So was the fertilizer fake? No, it had not achieved the right requirement. Ngwire no wega iyo ndio thirikari ya twinayo ekani nyingire gatheti-inĩ karatathi ka mbere ka gatheti ya Daily Nation no nyambe ngũririkania atĩ mbeca tũkĩrĩ nacio kwa M-Pesa pay bill number we mũrĩmi ũkwenda kũthondeka kagũnda gaku we ũkoretwo ũkĩigua tarĩ rũciũ rwaku ũtarĩ na ũma waruo Ngai no oke na kũririkana na gũcenjeria maũndũ oya thimũ ingĩra kwa M-Pesa pay bill number ĩkĩra 525241 account name ĩkĩra kiugo inoro gwata tarĩ tũraingĩra magatheti-inĩ maitũ wĩna kanya ga kwĩhotanĩra nuthu milioni no tunya tũkũmĩneana rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Hũthagũthiai mũrigo wa Akenya na njĩra ya kũnyihanyihia magoti thirikari kũrio nĩ mabishopu a kanitha wa Gathoreki nĩ maratarĩirie marauga ũrĩa ngarama ya mũtũrĩre ĩkoretwo yambatĩrĩte na Akenya aingĩ mwaka-inĩ ũyũ wathira ona makoretwo matekũhota gũcemania mabataro mao ma o mũthenya nĩ tondũ wa thogora wa mũtũrĩre gũkorwo wambatĩrĩte no kũrekirwo ũthuthuria nĩ kambuni ya Infotrack na kambuni ĩno nĩ ĩrarutire maũndũ matiganĩte na ici tũgũcikora karatathi-inĩ gaka ka mbere oro ũndũ ũmwe na karatathi-inĩ ga kana na ga gatano na ndamba kũingĩra ga kana karĩa ndakora atĩ mũrũgamo wa kanitha wa Gathoreki nĩ ũraugire atĩ maica mathiĩte na mbere na kũritũha na marakiuga atĩ thirikari nĩ kũbatara gũkorwo ĩkĩoya makinya marĩa magĩrĩire kũrenga Akenya igoti na njĩra nene mũno nĩ ĩtũmĩte biacara ireme
guthie na mbere andu aingi ona ni mavutitwo wira tondu kambuni itirahota kuiga arutwo kana andikwo ao na igatuika ati nacio thogora wa indo iria cia o muthenya ni wambatirite ona akenya aingi matirahota kwigurira riu ni maraugire ati o ni makoretwo mwari-ini wa mbere ni mekwenda kurugama ario o kana ta thauti ya arumiriri ao ni mekwenda kuga rekei kugie na mogaruruku ici ni ciaririirio na makauga ati ona okuria mathibitari-ini mio mingi muno ni koretwo ikiura na ugatuika ati ni uru muno riria tungituika ati twamba kuiga mbeca mbere ya mioyo ya akenya na marauga rekei tuthingate uhoro wa kunina mugomo uyu akenya matiga gutuika ati marakua riria turathie na mbere kwariria cia mbeca no katathi-ini nako ga gatano kena uthuthuria uria urekirwo ni kambuni ya Infotrack uria wonanitie ati makiria ya akenya kuma miena yeri ya kiuteti aria me thirikari-ini na aria matanyitaga thirikari mbaru ni maraugire ati wakorwo gwe kindu githiete uru ni njira iria bururi witu tuthiete kuratuika ati igicunji kia makiria ya nuthu ya akenya aria marakorirwo magika uthuthuria uyu ni monanitie tutithiete na njira iria yagirire uhoro wigi menye na thogora wa muturire akenya gicunji kia 58 ni maugite ni gitumi kimwe kiria gitumite bururi ndurathie wega wagi wa mawira magoti ungumania gutuika ati ugima wa mwiri wa thibitari ndungituika wa kurigitwo uhoro wigi maine githomo gitu gukorwo gicokete thi muno uhoro wa kurwa na ungumania na bara ya ukia no gwetetwo tarimo maundu mamwe maria maraginya bururi witu uthie na njira igwete na icio cia katathi-ini ga gatano gucokia karatathi-ini ga keri ngathĩti ĩno ya The Daily Nation ya tutwara kuria mwena wa Embu kuria kuri na mathako ma ngerekano na nyĩmbo ni ma kĩbũrũri maria marakoragwo magithie na mbere muthenya wa kana muthenya wa ira ndakora mathukuru ma airitu ni marekire wega muno hena airitu akuria gwitagwo Butere Girls mahuritwo kabica haha makiri hasi kana makihariria kuingira kiwanja manari na muthako uretwo Gate to Lucifer muthako kana thome wa kuingira ri kwa wainga kwa mucukani muthako urerwo atiriri ni horo wigie nenda cia ukinyaniria wa kiriu kana internet na urauga kuma internet yoka ni tuhingurire maundu maingi ukinyaniria uhoro wigie uhuri wa biacara na maundu makahuthana njira nene no internet ingiaga kuhuthika uria kwagiriire na age kurorwo ni ratwara andu mutego-ini muru uhoro wigie kairitu karetwo Salma gatio yundu ono riku no gagicoka gakiingira maundu-ini moru gakiingira maundu-ini manduma thutha wa kumenya uhuthiri wa internet gakihuthira tablet ya mami wao ndathi karatathi-ini ga gatatu family ya mutigaire Daniel Moi ni iracakaya kurumirira gikuo kia mwari wao uretwo June Chebet Moi arahurukire rucini rwa muthenya wa ira akiri na miaka 60. Gatheti ino raiga Juni agikinya kuhuruka andu aingi ni maramuriganirwo muno ti umwe wa ciana cia Moi aria moikaine muno Moi mari na mutumia wake Lena mari na ciana 8 hari na rugano rwigi ibuku riandikirwo ni mundu witagwo Andrew Morton rigie rugano rwa Moi retagwo The Making of an African Statesman mundu gwetwo Morton augite horo wigi ciana 8 cia Moi hari na kairetu ga kurehwo kuma nja yani ni na gikuyu mwana wa kugurwo niguo gikuyu kihuthagirwo kiugaga na arutitwo kuri family yari nokia kuria ya ruriri rwa tugeni na ona ageikarania na ciana iria ingi cia family ya Moi nionekanaga ario mundu wa keheri-ini kuringana na ibuku riri rigie muturire wa mutigaire Daniel Moi riroiga ati Moi niguaga ciana ciake imutwarite uria gutagiriire otiga uria wari senator wa Baringo Gideon Moi na rumuiritu urahurukire uretwo June gukerwo kuringana na ibuku riri ati Moi ndaiguaga na gikeno ni family yake oro hamwe na ciana ciake otiga icio igiri na ni aragikorirwo akihuruka na atongoria ikiro ngurani hamwe na wari mugathe William Ruto na atongoria angi magithie na mbere gutuma ndumiriri cia macakaya yaciaritwo 1964 ndekaratathi ga gatandatu na guku mbeca ni nyingi 500,000 kuri mukenyo mwono kwitikiera mwathani aromuiguira tha
aroigua igoya riake aromukinyiria matanya make turenda wigire kwa M-Pesa pay bill number wikire 525241 turauga ne 525241 account remekira kiugo inoro tumashiringi igana rimwe ici ni cia bataraitha ya maigirira riu minister wa urimi agituika ate ne aikeirie mahetia rwonge rwa guthurima ukinyaniru wa indo rwa KEBS riu thirikari na ni yugete ate arimi aria mamukirire ngonia iria ngiri 3 tu cia bataraitha iria kuratuika ndekinyaneirie ikiro na tugakururira hau ate nio tumegukorwo makirihwo riu kuragituika ate minister uyu wa urimi muthenya wa ira ni araugire mahetia mothe magiro ni gukorwo magicokererio KEBS ni tondu nio maregire guthurima ukinyaniru wa wega wa bataraitha ino arari mbere ya komiti ya urimi kuria thiini wa Senate na tamakaraugire atiriri ate ni kuri na ngonia milioni 2.3 iria ciakorirwo ikineo arimi gatagati-ini ka mweri wa kana na ugatuika ate no gugikinya mweri wa kana no ugatuika ate iria ciena uthina no ngiri 3 no ri waraugire atiriri ona ti ate ne cia maigirira ni gukinyaniria itakinyireirie wega tondu rauga ati githimi kiria kiage gukorwo ki ikonia-ini rikinyeire ria phosphorus ni muigana wa gicunji kia 26 harĩ igana no bataraitha iria iratambagio irari na 24 koguo no gicunji kia 2 araugaga atiriri ni toria tukuga ate arauga atiriri ni ta dosi ati we ungikorwo wina murimu wa malaria ri wiro unywe dawa igire we handu ha kunywa igire unywe 1.5 ru akauga atiriri ti fake no kuhona no ndukuhona pi icio cia karatathi gaka agagatandatu handu ha ngonia milioni 2.3 iria neto arimi kurihwo mekuriha o ngiri 3 tu cia ODM ni uramenya ithurano cio ni ithiite na ni guthi na mbere rikuratuika riu maguthie murorongo ta kuria gwa cai nigetha riu kiurio ni mukwenda uyu ni tukuiguithanirie ukatwarie tuiguithanie no menyera ino igaruke yume uria uma na kuria wa mbere ri igaruke coke thutha ndathi karatathi-ini gaka nana icio cio remi ni iraturigithia tondu riri mwicimu aregathirira ari kuria bururi-ini wa Rwanda oigire kwina makonia ngiri 50 riu na igwa rintu ria rauka ngiri 3 uria Moses augire ni ngiri 2 riu rikari thirikari iraheana uhoro hana karatathi gaka nana ni cia muthuri wetagwo Francis Atwoli niwe mwandiki munene wa ngwataniro ya ciama cia aruti a wira etagwo KOTU aikarite kuria gwa KOTU miaka 23 na bado ndari ararikia wira na kuri na watho twaritwo kuria bunge-ini ya Senate ni Senator Mwamure uretwo Eddie Oketch arenda gukorwo kuri na term limit kana itena riria mundu atangikiria kuri aria matongoragia ciama cia aruti a wira. Atwoli arauga uyu ni mugaru na mundu uretwo Oketch agirirwo guthii athome athii kuria kwa KOTU athikiririo ria aruti a wira ni life member ri kuratikana kuria makaunti-ini maitu ri ni kurabatara gukorwo ugicokio ciuria cia uhuthiri wa ciringi bilioni 33 iria kuratika ihuthikite gatagati ka kaunti 6 ndakora ya Nairobi ni ngwete ya Johnson Sakaja na roko kuria gwa Patrick Ndutu ndakora Baringo kwa governor gwitwo Benjamin Cheboy ndakora Kiambu kuria kwa mundu gwitwo Kimani wa Matangi Nyamira kwa mundu gwitwo Amos Nyaribo Oroduma na Tana River kwa mundu gwitwo Dadho Godana na icio nicio twakwamba kuringana cio itatwekegwira na riri na gatawa ga kuhe ciana kararirwo ni koru gaka kahoma na nitukoretwo tugikahuthira muno karehe gikuo gatawa ona kuratikire ni gucungira karacungiriire gikuo na riu ri ni kuragituikire ati riu wakorwo niwe wina agatawa kahoma karia ka kunywa ketagwo Benlin ni gatwana na ni kamai na ni karatuikire karorwo ri kena thina wa thumu na ni tondu wa musaudi ri kumuthe ngwiciria ngathĩti ĩno kiuma na maũndũ maingĩ mũno na njĩra nguhĩ mũno twathiĩ kũrĩa mathibitarĩ-inĩ na nĩ twakora CBA ya mwaka wa 2017 yandĩkanĩirwo nĩ kĩbuku kĩnene mũno ta ũira ũrĩa watwarĩtwo hĩndĩ ya thutha wa ithurano na rori no gĩtuĩka rĩu nĩguo marageria kũingĩria gũkũ thĩinĩ hena kawabici gekĩrĩtwo mbica ya mũgathe William harĩa na hena metha nĩ njare andũ moke marie akandĩkwo dialogue nĩ ihinda rĩa kwaranĩria maragĩtarĩ marageria gũtindĩka ngirimiti ĩno ĩgĩthikwo ndũ ĩramarema thirikari nĩ ĩrameneta ithuĩ twĩ kwĩ mbeca nĩ tondũ twĩna ndagĩka igĩrĩ tu nĩgetha tũingĩre kwa mũsound oya thimũ ingĩra kwa M-Pesa pay bill number ĩkĩra 525241 account name ĩkĩra kiugo inoro ũtũme ciringi 100
we ni gukorwo wi mbeca-inĩ cia marigitari kugoma na gutika no mathite na mbere kurugama na kuga ithu tutigucoka mathibitari-inĩ nginya kugie na kihonia nayo thirikari ikauga mutacoke thibitari-inĩ muthi mwambie kurigita andu tutire ikara na inyuĩ thĩ na nĩ ndakora mũndũ ũgwĩtwo Felix Koskei agĩkiuga we atĩ gũkĩrĩ na mũcemanio ũrĩa ũgũkorwo ũgĩbangwo mathaa 24 marĩa megũka no nginya marigitari makorwo wĩra na Raila Amolo Odinga nĩthĩte na mbere na kwĩra kaunti tigai kũbuta arigitani wĩra rekei mwambe mũgĩe na mũiguithanio nĩ ũndũ wa Akenya ndagũkora kũ ciamo Mheshimiwa Odinga na andũ a Azimio nĩ ndamakora karatathi-inĩ ka mũgwanja na ona kanitha nĩ ũrakĩrire thirikari igerie gũteithũra na mũgomo ũcio ũrathiĩ na mbere wa marigitari ohoro wĩgiĩ ciamo HIV no HIV karatathi gake atĩ mũndũ no athimwo HIV erwo ndarĩ no enayo kuratuika ithimi rĩ nĩ irabatara ũgathiĩ na ithimi iria igũkorwo ikĩruta wĩra na irute maumĩrĩra marĩa mena uma nĩ tondũ nĩ kũragĩtuĩka atĩ nĩ kũrĩ macira matwarĩtwo kũrĩa igoti-inĩ ũrĩa kũratuĩka atĩ kũrĩa kwa ũgima wa mwĩrĩ rĩ ũhoro wĩgĩmaine tũkiti tũrĩa ithuĩ tũrathimwo natuo rĩ tũraruta maumĩrĩra matarĩ mama nĩ tondũ tũtikinyanĩirie ikĩro nĩ to fake kana nĩ substandard rĩu kiugo kĩu nĩkĩo tũretha mũtaũri kwa ihinda rĩrĩ no niĩ nĩ ndagĩthiĩ kũrĩa kaunti na ndoka ndĩna kambuni yakwa nyandĩkithĩtie ona nĩ ndagĩũka nĩ tondũ nĩ kambuni nene no rĩu niĩ Nyũkabi and Sons tũhetwo wĩra ũcio no gavana haya na gũkũ kwa thirikari cia kaunti rĩ kũrĩa kũraheanĩrwo matenda rĩ nĩ handĩkĩtwo tenda wema nenda zako hena kĩmũndũ kĩhaha kĩna nda nene biũ nĩkĩo kĩheagwo tenda ciothe cia thirikari he mũtumia ũgũkĩte haha mena kabeũ njĩthĩ gake nĩ Nyũkabi and Sons rĩu njũria atĩrĩrĩ ithuĩ tondũ nĩ twaimwo no menya ithuĩ nginya nĩ tũkinyĩtie kũrĩa kwa nĩ ũndũ wa atumia na mũndũ akua mbeca cio na arathiĩ akĩmainagĩra tenda wema nenda zako nĩ nona ũrĩa karĩte gathuri kau wanjikũ ndakĩrĩ mũrori Ngai aromũiguĩra tha reke tũingĩre mũgambo-inĩ wa mũrĩmi